Kwa ihinda rĩu ũkui wa mahiga na marori mwena ũyũ wa Njirũ kaunti-inĩ ya Nairobi ti wĩra wa gũkenererwo kuona matereba hamwe na ene marori maya makoretwo makĩagagio mũthenya nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa nyanake kĩrĩa kĩreĩta ng'uraria. Kukunyanyasa hiyo hatuwezi kubali, hatuwezi hatuwezi kubali. Gĩkundi kĩu gĩkoragwo gĩthaĩte na mabanga ona nginya mĩcinga kĩhithũkagĩra matereba aya marĩ wĩra-inĩ wao kũrĩa mametagia mbeca gatagatĩ ga ciringi 800 na 1000 na wona maga kũheo makamatũngia mbara ya mwĩrĩ ta ũrĩa tũratarĩrio. Itũra rĩrĩ rĩa Njirũ nĩ kũgĩte na gĩkundi gĩcokanĩrĩirie kĩa anake, na ti gĩkundi kĩnene, nĩ gĩkundi kĩna anake 5, no gĩũke 8, no gĩũke anake 10. Na anake acio nĩ matwagithĩtie thayũ, nĩ tondũ niĩ ndauma haha ndagĩra mũrigo wakwa Thĩka, ndakinya itũra rĩrĩa ndĩrathiĩ maroka makauga nĩo makũruta kĩa hinya na makahũthĩra gĩthũri, na nĩ makinyĩte handũ marahũra makanga maitũ na magatũhũrĩra ngari citũ ici icio. Juu watu ni wakora. Mtu hawezi kuja kwa kazi yako na akwambie mimi nataka unipatie kazi na nguvu na alafu unilipe ile pesa mimi nataka. Oho nĩ matarĩirie ũrĩa igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ maabitha a borithi rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga na magekũa amwe a maabitha a borithi nĩ maranyitanĩra na gĩkundi kĩu ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte matarĩ na wĩki. Pahali wanaanza kuitisha ngiri, na, ngiri 800 600. Sasa unashindwa wewe, uliamka usiku ukaenda Darugo saa 10 saa 9, uko na makanga yako 2, unakuja unalipa hawa na unalipa wale. Sasa ile hata ile kitu unapelekea mwenyewe hakuna. Ile kitu ningeuliza, hizi gari kwanza za milango 2 hawakukuwa wanafaa wamwage hiyo, walikuwa wamepewa FSR. Mena kindu miaka 2 riu no mathiete makiingiraga, ugakora handu hothe haraitwo murigo ni maramenya, handu hothe harakwo meho na mathiaga na nduthi. Cibũ wa mwena ũyũ nĩeranĩire kũrora ndeto ĩno nĩguo kũmenya ũma wayo na ũthuthuria mũkinyanĩru nĩ ũgũtabanio nĩguo gwethana na arĩa maratabania wĩkinaĩ ũyũ. Matereba makiuga kũronekana gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na mĩtaratara ta gĩkundi kĩrĩa kĩanĩrĩirwo kĩa Mũngĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta wa Nyuthe.